na tugakena ringi gukorwo na we mheshimiwa Kurate rucini ri mwega. Thengio muno Gatonye ni ndageithika muikari wa Nyandarua haria ari ndimugeithie na kayu kanene Mukenya haria ari ndimugeithie ni ngena muno ni gucoka guku wakayo ka muingi niguo tukahota guteretana mundu ri urakiuga ndanyonete matura-ini kana uria tuterigaine. Okay. Actually Kenya bejuge tukoretwo na mutaratara wa gwita atongoria nigetha moke matwire horo wa cioneki ciao na andu aingi muno ni maratwandikire SMS makiuga ni wega makuigue umataririe kioneki giaku na maranjiraga ni wega utwitire maitu wa wira na thayo. Thengio muno ni kumamenyithia ngi handu haha ni tugutereta magwita maitu wa wira na thayo wira ni ndagiciria no makire mundu gukimatira wira thayo niho ingienda gutauko wega hanini mheshimiwa. Gucokia ikinya o rimwe hanini slogan iyo ya Cecily wa Kariuki ni andu ndekire guo riria ndarizainire mweri wa February ngikuruka mashinani na ngita andu aiganona meta public leaders kana atongoria ria ku matura-ini na ngita aikari a itura riakwa ria Tumaini Karau ngimera ne ndarizaini niguo mutigagicirie no maundu ma social media na maundu ma news na ndarizaini tondu ni ngoretwo ngithikiriria muno uria maranjira na nie mwene ndecurania ngeciria no ndimarutire wira gukinya wira county kana gutwarithia maendeleo ma county mbere ngimuria riu ri to ni ndonka ri murenda tubangane atia inyo mwiciritie atia ndoka ni kumuthikiriria mena magicoka makiuga ngimena eciria iuria murenda atia murenda ndimwikire ata ndakirizaina ni ndoka makijira ni turenda mundu giturutira wira ngimuria uguo murenda mundu wa kuruta wira ni ati ongi murenda mutongoria uria murenda kuhe giti kia governor kana murecia no muhe giti kia governor ni ati ongi mungienda amwikire makijira turenda mundu kurehe thayu matura-ini slogan iyo ti ya wa Kariuki tuge ni andu a Nyandarua ngimena oguo murenda mundu wa kumurutira wira na korwo ni aruta wira ucio na njira ya thayu slogan iyo umire hau. Gwicire akiri-ini ciakwa cikujiraga ona andu no mende thayu tondu county assembly da turajiguaga ngucanio gwiciria ria kandi kaundu na karakinogetia andu no makende thayu na njira iyo no the Kenya bengorie kiuria gigitone gia bata mheshimiwa so far thabari hana te riu we mutungata wa thirikari na riu ni maundu ma uteti maundu maya mere no makorwo maundu tofauti kidogo ni tofauti kidogo no ni matwaranaga tondu ona ukiruta wira thirikari nene ri ukoragwo uhoro wa gutwarithia maendeleo mbere kana uthii wa na mbere matura-ini ugagikorwo ikarite mwena wa headquarter na mundu uria wi county onake ahetwo wira ta muruti wa thirikari either waheirwo ni kura kana ni kwandikwo wandikirwo ni ekoragwo eri imwe kurutira andu wira service delivery kwi mundu gwitwa Njiku kana Njoroge kana ona Kamau uguo ugaruruku uria wiho ni ati guku kwa siasa ni kuri tuge ni andu ni maragia na kayuka matai no kiririria ni kuigwa na irumi ciekuo ni kuigwa mundu arahenania akahenania biu na amenya ni kuhenania ngorani ni onyonete no ingiuga so far ha nginyite ndirona favor ya Ngai muno makiria ni ndirona gwitikirika kunene muno ni aikari a Nyandarua ni ndirona gwitikirika muno ni aria tungiuga mena interest gukorwo no garuruku matura-ini Nyandarua ni ndirona favor nene muno ona kuma kuri andu aria tukoretwo tukurita nao thirikari nene uguo njuge ndikoretwo eri thabari njuru uguo na ni hotete gucera matura-ini maingi muno kwiaria na guthikiriria andu muno makiria uria marenda tondu angikorwo ni wira marenda ni wega ndimaigue wene makorwo nio maruga thina witu wi haha uigano kana maundu ungiuka ungigatuika mwathani gukuhe favor korwo ni twakuhe kura na ni tugukuhe tungienda wira waku wambiririo hano utwarithio uguo ni ngoretwo ngiaraniria na ikari a Nyandarua muno makiria na ngakena muno weekend ino irariho Saturday muthenya wa Juma na Sunday
nĩ ndakorirwo na mũgithi wa gũcemania na andũ na makĩyumĩria na njĩra ya magegania mũno. Ingĩoya kanya gaka ndĩmacokerie ngatho tondũ niĩ ndioĩ kana andũ a Nyandarua maiguĩte mĩgithi ĩkoragwo kuo, no ũrĩa maumire kuma itũra rĩa Soko Mpya gũthiĩ nginya kũrĩa twarĩkĩirie Karau, tũgerete itũra rĩakwa rĩa mũciĩ rĩa Tumaini gwa Kĩongo gwa Tumaini, nĩ mũgithi ũcio nĩ wanyonirie kweri. Andũ a Nyandarua nĩ marenda ũgarũrũku mũno makĩria na nĩ marenda kũigua kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ngamacokerie ngatho. Aini aitũ tũrĩ aini aingĩ mũno a Nyandarua. Aini nĩ makorwo na gĩkundi kĩao andũ ta 50 ciana citũ maciarĩirwo Nyandarua na nĩ makoretwo mena itanya atĩ mũndũ ũrĩa mareciria ena kĩoneki kĩngĩteithia kana kĩngĩrehe kĩhonia kwĩ mũikari wa Nyandarua nĩ magamũnyita mbaru. Ngamacokeria ngatho tondũ nĩ twaikarire nao thĩ na nĩ manyitĩte mbaru mũno na mũgithi ũyũ ndĩrauga twarĩ nao magĩkĩina mũno makĩmenywo ona arĩa matoĩkaine atĩ nĩ ciana cia Nyandarua. Magwĩtwo Samido, Jose Gatutura, DJ Fatu, DJ Afro, aingĩ Wangecimĩrĩ, Jorodani. Ciana citũ cirenda kuona ũgarũrũku matũra-inĩ ma Nyandarua na twĩkarĩko nao. Twĩkarĩko atĩ twĩna ciana nyingĩ mũno Nyandarua ciĩna talent mangĩhota kũina makinya kĩwango kĩu aya makinyĩte na mwathani angĩtũteithia tũkorwo twĩ harĩa nĩ tũgakorwo na talent centers ũndũ mangĩthia kũmenta kana kuonereria ciana ici nĩguo meĩtĩkĩre nao makorwo mena ciringi ĩratiga mũhuko no talanta ĩrĩa menayo ndĩkorĩre thĩ. Ũkamacokeria ngatho mũno nao. Mũgithi-inĩ ũcio ndiũĩ kana nĩho ndĩronire ukiuga he maũndũ anga nĩ ta wathombo mũno ndĩraigua ukiuga rĩgathĩ nĩkĩ kũrathiĩte mwecimu mũgithi ũcio bwana Gatonya warĩ wa magegania mũno. Nĩ ndaũbangire na ngĩbangithio nĩ aini aya tondũ tũrakĩpatina nao na rĩrĩa watuĩkire nĩ wabangwo tũgĩikũrũka ngĩrwo nao andũ a kĩama kĩrĩa gĩgwĩtwo UDA nao nĩ maroka na ruti ĩrĩa maroka no ruti ĩrĩa njorete na ngamamerekia. Rĩu nĩ ndonire nĩ kũrehe ngahĩ haitarĩ kũrĩa irĩ na twecũrania tũkiuga mũgithi witũ no gũthiĩ na mbere nĩ twaũbangĩte kabere-inĩ no mane atĩ rĩrĩa mokire timu ĩyo ĩngĩ mokire Mheshimiwa Gachagua na arĩa angĩ makĩrĩ nao mokire itũra-inĩ rĩa mũciĩ nĩ ibarĩ gwĩtwo gwa Kĩongo na moka nĩ maririe mĩarie tarĩ na ũgima mũno nĩ mahanire ta rĩu maratarĩrie marenda rĩu kũhũra na magĩkeria na andũ a itũra makĩmera ndirĩ wĩra ndutĩte rĩrĩa ndĩrarĩ minister no atĩrĩrĩ tondũ matikĩũĩ kũrĩa marĩ nĩ ageni rĩ itũra rĩrĩ maroka kũnumĩra rĩ he ndemu na ti ĩmwe no ndemu ĩrĩa nene biũ itũra-inĩ rĩu hau Nyunjũrĩ makĩaria o harĩa mararĩria andũ matiaumire ũrĩa mendaga no mũno makĩria mĩario nĩ yarakaririe andũ a itũra mũno. Niĩ kũrĩa ndarĩ ngĩhũrĩrwo thimũ na ngĩkĩrwo ũrĩa megũkĩaragia kũu na nĩ ndaiguire ũhoro ũcio totarĩ mwega tondũ no gũka gũthũkia wĩra ũrĩa ndutĩte. Nĩkĩo ndaugire mũndũ nĩ atige kumaga itũra rĩake kũrĩa arĩ gũka gũtũbangĩra mĩtaratara ya ũthii na mbere Nyandarua. Nyandarua kwĩna atongoria marenda kuona ũgarũrũku. Nyandarua nĩ ũkoretwo na atongoria na rĩu gũka kũhana ta ndatuĩka subject yao maũndũ merĩ matiramenya ũrĩa marauga kana wa kerĩ nĩ makĩiguĩte kĩrugarĩ tongĩrĩ kũu na nĩkĩo ndagĩcokirie. Hena maũndũ njĩrĩ tũngũrie nĩ mũikari wa Nyandarua na nĩ ngũka hau no nĩ wagweta tũũndũ tũmwe ũngiuga atĩ nĩ ndahotete kũhingia hĩndĩ ĩrĩa ndĩratungataga thĩinĩ wa thirikari nene hihi to gĩtarĩrie na njĩra nguhĩ nĩgetha aya amwe marakiuga makĩmenye maũndũ maya. Ona ndigwĩciria bwana Gatonya kana nĩ batiĩ kũhũthĩra mathaa makwa kwarĩria mũndũ ta Gachagua Mheshimiwa. Ngwĩciria korwo nĩ cia karatina no ndĩmũcokerie kenjokerie mũikari wa Nyandarua na tondũ tũgĩthiũrũka matũra-inĩ nĩ ũĩ ndĩrathiĩ kũndũ ta rĩu ndĩrarĩ itũra rĩa Nyakĩo na ndĩracoka ndĩrathiĩ itũra rĩa Ndaragwa kũndũ gwĩtwo gwa Kũng'ũ njikarĩte harĩa ngĩgeria kwaria mwana kĩagoka akanjĩra maitũ ndenda nĩ njũĩ ndũngĩndirikana no nĩ wandeithirie mũno rĩrĩa warĩ minister wa mbeũ njĩthĩ. Niĩ
niä kanyamu karia ndä nako rä u nä ikundi iria warehire gå kå matå ra-inä na ndarä ũmwe wa beneficiary na rä u nä ndäigä te wega nä nyandä te andå erä andå atatå ndä na må ciä na biacara nä ndäratwarithia na mbere thengio å horo å cio ngaigua wä mwega må no må tumia akaumä ra kå u matå ra-inä akanjä ra we nä å kå ririkana gä kundi kä a mbeca kä rä a kä arehirwo mbeca akorwo nä kå ndå ta kä bäbä njororoko niä ndarä gä kundi-inä kä u na nä tå teithä kä te gä kundi kä u no gä thiä te wega å guo biacara no tå ratwarithia å horo å cio ngona ti wa kwaria nä ciäko ciekĩkire na må ndå å yå nä araririkana akauga thengio tå rä o hau tondå nä ndakorirwo ndä PS mbere-inä ndarä PS wa agriculture nä å gå thiä mä haratĩ itå ra-inä å gakora må thuri nä eyumä ria akauga ndemu ä rä a wenjire hingo ä yo rä ona thamaki tå rä te tå kendia tå kaigania å horo å cio å kona nä å rakå rehere gä keno we ta må tongoria no må no thutha tondå nä ndaumire hau President Uhuru akähe ministry ya å rigitani rä ngetea muno riria ndirathiä ira ndirarĩ itũra-inĩ rĩa Mugumo na ndirakora atumia me hau makanjĩra nĩ tũkenete to rĩu twathiaga mwana wakwa akorwo e mũrwaru twathiaga thibitarĩ kũndũ gwĩtwo Naikuru no rĩrĩa warĩ minister no warehire kĩndũ gĩtwo CT scan thibitarĩ ya JM nĩyo rĩu thibitarĩ ĩrĩa kĩrĩ nene Karau makanjĩra nĩ tũkenete tondå rä u thabarä ä yo nä yakå hä hire må no na mbeca iria twarä haga tå gä thiä mathibitarä ma andå kä å mbe tå tiramarä ha rä u å guo nä tå kenete ngakena må no rä rä a ndä ragera kå u ngona atä thibitarä ä yo ya JM na ya engineer nä rathiä na mbere na kwararamio expansion proposal na project cia kå expand thibitarä icio ndamä kä re rä a ndarä minister wa å rigitani na mbeca icio nä ciacokire ikä process å rä a twabangä te kå gerera cabinet na kå gerera ministry ya national treasury ndona wä ra å cio å gä thiä na mbere ngona nä ndaigua wega na ngacokeria president Uhuru ngatho må no thutha må theri toka project cia maĩ maĩ metagwo concurrent maĩ nĩ project ibatiĩ kũnyitanĩrwo level cia matũra thirikari cia matũra-inĩ na thirikari nene nĩ ndĩrarutire wĩra ngwĩciria ũgĩkinya soko mpya ũmũthĩ ũrie wa Kariũki na project iria akoretwo enacio kũndũ gwĩtwo Kĩnangobu nĩ ũkuonio na wone andũ mateithĩkĩte ngeteĩra mũno project cia maĩ ma ũrĩmi Nyandarũa rĩu tũtũire tũĩ atĩ kwĩ maĩ maiganu Nyandarũa ma kũrĩma no gũtirĩ ta rĩu to mbura nĩ ĩratinĩtie mbura gũtirĩ ya kũigana ũgakora apagĩtwe irrigation project hena andũ makĩria ma 1,000 mararĩma na maĩ na project ndĩrakĩrehire ihinda rĩu ndĩrarĩ kwa maĩ-inĩ na no ũthiĩ ũguo ũgĩcoraga road map nĩ ũkũmĩkora waikũrũka ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kipipiri nĩ ũgũkora project nyingĩ ma ya mũico biũ ĩgwĩtwo Maningĩ nĩngĩ ĩroka ĩgwĩtwo Canadian ndirarĩ ho na ikari a matũra ma Mawingu na kũrĩa kũngĩ na Gatondo na project icio tondũ nĩ ndĩracibangĩire itarĩ ndĩrauma no irathiĩ na mbere ũngĩikũrũka ũthiĩ biũ kinye Karau nĩ ũgũkora kwĩna project nene mũno makĩria ĩgwĩtwo Okalau water and sewerage nĩ maĩ na sewage system gũtakoragwo project iyo nĩ kũrehe ũgarũrũku mũnene mũno no njoria rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrora Karau nĩ marenda gũcoka gwaka nyũmba to rĩu gũkĩrĩ na maĩ na nĩ gũkorwo na sewage system ũngĩikũrũka ũguo kinya Njororoko rĩ to nakuo ndĩrarĩ ũngĩkinya Matindiri nĩ ũgũkora project cia maĩ kũu Caragita nĩ ũgũkora project cia maĩ kũu na ũthiĩte ũguo ũrũge ũthiĩ handũ hegwĩtwo Ndaragwa na nĩkuo kwĩna project cia maĩ nyingĩ kwĩ project ĩgwĩtwo Karago-inĩ project nene ma kwĩna project ndakomissionire mũthenya ũyũ ndĩroka kũ resign kũndũ gũgwĩtwo Nyonjoro na kũndũ kũu guothe kwĩna pans household pans kana tũtemu tũrĩa tũnini mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩ ndĩrahotire kũrũgamĩrĩra na irenjwo na cirenjwo o kũndũ guothe gũkũ Mwecimu Gachagua aroka kũnũ marĩ kwĩ project ya maĩ gwĩtwo gwa Kĩongo ndemu nene ĩraheana maĩ matũra-inĩ na ĩkahe nginya cukuru nene ĩ hau gwĩtwo Nyakĩambi ĩgakorwo nĩ ĩraheo maĩ nĩ ndemu ĩyo nĩ ndemu cia koloni ũguo njuge maũndũ tũwĩra tũu kanjuga mawĩra mau ndũtĩrĩte mũikari wa Nyandarũa kũririkana atĩ ndĩrakoragwo ndĩ na wĩra national ũguo no ndĩrarora kũrĩa kũngĩ ndĩ Lamu ndĩ Marsabit ndĩ Taita ndĩ kũrĩa ndĩ Mombatha ndĩ Kisumu ndĩ kũrĩa kũngĩ Meru ũguo nĩ kuuga wĩra ũcio ndĩramanĩnjire kũruta kahinda kau ndĩraheirwo nĩ President Uhuru Kenyatta ingĩkorwo
wira wakwa no county no gukagira ati wira wakwa ni kuma Soko Mjinga kundu gwita Kenton nginya Karamton ni kuga ati wira ucio no ndute na ngahinyia muno na nikyo gwiciria muikari wa Nyandarua mwathani amuteithĩtie ni aranjitikira tondu nionete ni ahutĩtio ni kaundu kana kawira ndutite rĩrĩa ndĩrarĩ thirikari nene. Tũgũtithia oro hanini mheshimiwa tũgĩcoka ngwĩre ũrĩa andũ a Nyandarua maranjĩra maũndũ mamwe nĩgetha ũmere ũkũmekĩra atĩa maũndũ-inĩ macio no twambe tũrore thoko ĩno itũ ya Haũlũ. Rore thoko itu ya Haũlũ muthenya wa ũmũthĩ thoko ĩrĩa tũkũnengagĩrĩria indo kũringana na mbeca iria wĩna cio kĩrĩa wĩna kĩo thoko-inĩ ĩno nĩkĩo kĩamũkagĩrwo na ũkeyamũkĩrĩra kĩrĩa ũbataire. Ũmũthĩ twĩna car wash combo. Car wash combo ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrathire rĩu kũrĩ na ĩngĩ njerũ ũririkane rĩu thaa ici ũrĩa ũramĩgĩrĩire nĩ gũthambia arathambia tũkari twake wega kabiacara gake nĩ araigire na car wash combo ĩno igakorwo kineano muthenya wa rucio thaa 3 cia utuko. Ino ni car wash combo iroka na itangiria litangiri na 500 ria mai ria Kentank igoka na bobo ya guthambia ngari etagwo Bennett Red pressure washer na Pedrolo water pump. Ino ni ya kuhura mai nigetha magithi tangi-ini. Riu Steven agurire yake ciringi 224 no undu muhuthu muno tugitengere pay bill number ya thoko ni 77892 77892 account ukwandika tank haha mwena wikire mbeca ungenda kurigura ucoke wikire ciringi 20 ya gĩũka gũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩtagwo Brico Homes nĩ maragwĩtĩra Blue Sky Phase 12 ĩno nĩ Project Prime kũrĩa Juja Farm buroti cia 50 by 100 na gũkũ nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ gwĩ thitima nĩ mita itarĩ nyingĩ kuma the shopping center kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ wa gũikara na cia ũkenderio 485 na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe hamwe ni marakwekanya no urihe na mieri 6 neguka nigetha ngwire uhoro ucio wega. Namba yao ya thimu ni 0721 077 077 no rikana Safaricom na mutaratara wa lipa mdogo mdogo kwoguo we no hote gukiriha gathimu kari urenda ga smartphone ukegwatire na njira njega njira ya raithi urabatara tu ukorwo wina ka deposit kanini ucoka ukarihaga kumwe ciringi nyinyi muno hihi ta ciringi 20 oro muthenya tucokererie mĩero ndona kaina kaurenda kuga katika ruko na kuga gwethe kari kaundu tucokerie mĩero na muheshimiwa he maundu andu a Nyandarua maranjira muheshimiwa wa mbere maranjira ta turirie kuma kuri governor twamuhe giti agatwika atia accessible ni atia tukahota kumukinyira na magathi na mbere makanjira thina uria twenaguo ni ati governor twacagurire no tutihota kumukinyira gukwa ngamicemanio ikagwo nginya utuku he mundu uratwirite na kiengei mukurino wiho uria hetwo mucemanio agagacemania na governor tikiui ngamicemanio nginya cabinet ikagwo utuku agatha ithatũ ithano mwecu ndiukani gukirikari kana atia. Thank you Gatonye. No nemo ni kwaria cia governor ikarire giti riu tondi kiri cabinet-ini yake na DK meshamanio ngejeje meshamanio ya gukondera rero ngaikika utuku na rimwe ngana kambia thaa 5 niguo ndiraigua no ni andu amarakijira tuna appointment ni ukuheo utuku koguo nikio andu maroria twaguthura ri kaundu kau no gacenjie kana ungituika ati accessible niguo kuga atiriri ingiaria ciakwa ri ni ngoretwo ngithaitha ateti maria ciao tondu kuona ni cia mundu ungiuraria ni kuga na ndukiwi ndukire na ciaku kuria ngoretwo ni ngoretwo ndina ministry nungamiria ministry nene muno ino ya mai ya mwisho irari na aruti ya wira riu ngikirora parastato iria ndira supervisor na ministry yenyewe irari na ngiri cia andu makiri mandu makiri 5 maithathatũ uguo na njuge ati discipline ya wira na gukorwo ni urenda kuonekana ni andu ni kwiririkania ati wira uria araruta ni wa muingi wira wa governor ti mundu wa mundu ti wira wa mundu binafsi ni wira wa muingi na njuge kuria to ni ngoretwo ngithiuruka matura-ini maria mangi county-ini iria ingi mundu binafsi ni wega agakorwo ni arakinyikira ni andu aria ararutira wira niguo ukamenya feedback kana ugakigua mthina uria menaguo tondu ri hindi ungiikara wo tuike ni urabanga wira wa andu 600,000 no mwaka ukorwo na
ni ngira muikari wa Nyandarua ni kuga ati tongoretwo thirikari wira wa muingi ndire kindu ndiragarurira ati kunginyira ndugakorwo uri horo murito tona ona riu twina uku turaika thi ku tukabanga kamathikiriria nao magathikiriria uguo ndikwiciria matifati gukorwo na thina na hanini ati ni barabara ni ciarekereirio ta muria kana ni aware kana ni oyo horo wa barabara situation itu na mubango uria ngiko naguo horo-ini ucio muikari wa Nyandarua na konda ndamenya ritwa riaku ingia gwita ritwa riaku ngwire thengio muno tondu ni uhoro wa ma uguo ndiraria ira ndiratindire matura-ini ma Karau iyo ndatindire matura-ini ma Karau na Njororoko Saturday ndatindire matura-ini ma Kinangofu Thursday ndatindite matura-ini o kuu Njororoko na weekend iria ingi Saturday Sunday gukinyaginya Monday ndatindire matura-ini ma Ndaragwa nina ndacokire ngiuka kundu gwitwo Murungano ndacokire ngiuka kundu gwitwo Kipipiri matura ma Mawingu na Gatondo uguo kugwetete na nginya kundu gwitwo Njohi ndingikorwo itoi njui muno ni njui na uhoro ucio niguo uranyingira ngoro ngaigua na ni ndiraigua ruo uguo uraigua tondu gukora mundu wa Nyandarua hana tatiganirio fiu mundu wa murora ukona ndari riri ndari mai ndari bara he kundu gutari nginya thitima thibitari marauga nginya ndawa gutire riu uhoro ucio ti wa kuheo ndi Nairobi tondu ndi matura-ini ona tiga bwana gatonye ngukite ha twananirie ni wira wakwa riu tukirikania ndagika ici ndi Kinangofu toni maundu macio ni muri mara tuma fange wira uria ndirabanga na kwaraniria na mundu uria kumuthikiriria na kuona uria hana ri nikio wira ucio niguo ndiraruta maya koguo ni agenda ya barabara ni njui muno makiria ni na agenda ya barabara ni maita meri he barabara cia national government na ni iria nene ikoragwo na rami kana ona cia access iria nene wira ucio ugu continue kurutwo ni thirikari nene no ni wira wakwa nie na atongoria aria angi a matura-ini kurehe priority na uka kumatha national government niguo mabara tukorwo twina rami nyingi ingi na ngiuga uguo ni ndirauga ngiricognizaga ati twina rami kilomita ta 600 ongoing cia national government ifara itakoragwo kuo gacokeria national government gatho uguo ni go continue kumathira mundu wa Nyandarua niguo tukorwo na kilomita nyinga ingi cia rami na iria ciragitwarithio na mbere ithire no atiriri farasi access ici cirarakaria muikari wa Nyandarua muno ri icia matura-ini fara icio nicio nguhe priority ndaheo gitikiu kia governor niguo andu makorwo mena access na irio iria marima ni maraumiria na njira raithi na aria mena arwaru ao nao ni marakinya kuria maragithie center na njira ya raithi na bara icio ungicirora fiu ona kuria ikoretwo ni irathondekwo ni bara njeke muno standard ya bara ifati gukorwo ati ngari igire no ihitukane ndirari handu itura-ini ria Gatondo muthenya ungi ndirori atiriri kai standard cia bara cia cenjirie guku matura-ini ni itangikihitukana na ngari ingi no hitukania na fikiviki na leo na fikiviki no yambire kurugama uguo barabara icio ni irenda kurorwo na njira yagiriire na kwi formula cia makaunti maria mangi nyonete ngeiro na nie no nyende approach iyo mbeca ici waheo cia barari budget ya bara icio nini cia access ri tungikibangana na national government institutions yo nacio cigakorwo neo turaruta turatwarana nao handu ha kuoya mbeca iria tugatwara contract-ini ningi igaturehere bara itari na standard iria ibatie uguo muikari wa Nyandarua ni njui tondu kwiragwo ni njui tondu kwiragwo mucio menyagwo ni murari ti muroki ndi wa kuu matura-ini tumaini na kuria kungi ni njui ruo rwa bara tondu nie na ni ndanagera ngari gakwama na ciana ibeiga kwa maginya gate-ini karemwo ni kuingira muci gwakwa iyo ni priority imwe yakwa jitekiria tutithie ni tuguthi na bena gukuria ciuria ici turorio actually ciuria ciothe gukuria irorio ni muikari wa kuria Nyandarua na he mundu ajira ngomeririe ndukamaga muno ati ni kurumirirwo kuria wagera ati ona atongoria ngitigo wacio ati ni mararora muno kuria wagera ni magacoka guthiura kuo koguo gwiciatwo kaundu koru no ikoga kayo kaundu kega
Nĩ kuonania impact no tambe tũtithie nĩgetha tũthomera mohoro ma thaa igĩrĩ na o rĩngĩ tũkũririkanie thoko ya Haulo haha nĩ harĩa we ugaga ũrĩa